Gathuku A.K.A Kabunda ri. Gathuku A.K.A Kabunda. Yes. Mwe mwaku makuria gweta piavi. Piavi ni njoro. Ni njoro. Guku njoro hakanire na riri. Na is it Nakuru? Nakuru. Yes. Ni arajagirire hathara. Na hathara yo ri ndimukenetio. Ya Kabunda. You see one? Kabunda atuirwo Kabunda tondu teneri. Ni akona akari ga bunda. Na bunda yake andu maugaga ni homu. Kamerutithia wira. Yes. Itahunite nyama. Riu ri. Wira wake ona ti customer agire. It was phased out. By what? Na ni amenete andu anduthi muno. Niki. Auga ni omoire wira wake. Neo mamu drive out of business. Yes. Mwetea muno woko. Wakira kutunyando wira woko. Mbule nyinyi sana. Do this yoka. Yajaira woka nduthi yenge kuwa limiti ikominie. Makeina mia wira wa Kabunda. Itwe tuthinya akahona none tukinyagia murigo. Mbona musigo ifike. Nore mwakira mugithukia wira. Temenga. Ndo makiwa bunda na irama igafara. Ukabunda ri. Karokete mashuguri guku Nyairobi. Ogu aithiuruka ngari. Karase mwene na tumurwanda twiho tukoro guku. Tumurwanda. Ndio kwaga Rwanda ni aige muno. Ni aige muno. Ona inyothi-ini nio menjana. Ariona kinyothi wako wa Rwandis. Yes. Makwenjana na guthiurukia kahua na gwendia screenprotector. Bata ni mundu one jibi. Yes. Gathuku ri karakiro muzie kuja nikuzie screenprotector ya simu yako. Ndio simu yako isiweze kuvunjika, ni kuuzie upate screen protector mzuri ya simu yako. Achene nini hiyo nauza? Aero hii mzee, wakati unaweka kwa simu, simu yako haiwezi kuvunjika. Nataka mimi onyesha wewe na hii. Hao ya kamwe. Laka udhana higa pu, unaona haiwezi pasuka simu yako. Giana kayura the shore ameka kuku. Sasa hii nikiweka simu unaona mimi napiga na kiss, piga mwenyewe. Sika hata wewe piga mwenyewe. Kabunda leo. Lete. Ni kanya muke. Kanioro. Kanioro ni kama. Sasa hii naweka na ngapi kijana? Tafanyia wewe 2500. Atendo. 2500 and then naweke ya wewe. Bana Nairobi ni mwendage indogoro. Mzee nataka ngapi? Sio ni pesa mingi sana. Sema bei yako nasikia pia. Sasa mingi nunua sana. Simamu nimeona ni kitu mshuri. Nitakupatia ngo na mtu omwe. Mimi kitu ikipitisha 1000. Hiyo chimwezi. Sasa mzee ongeza kama 600 mimi napatia. Kama nachukua ngiri sema. Kama pantaka kwenda. Zago thogora na ria ogera maya meri narage kiroga screen guard kau gaka ko mutaihiga na wekirwa gaka display na ukirutiro kero wacha nikuwekeye mupya ayekirwa shua aya nakana gomana na simu mzuri akigomana wega asante sana kijana umenisaidia manake hii simu na ngokaga yes age soka pia vere tiake ikarie athuri thi haria kenyua ya bombo yes oh yeah weno wa bombo ini ene uagiro tagaikia na jagi yes au thaikombe ciga no nari arakianjire kuganira athuri kende mwire umagaragai ni muri ritira piavi ni muri ritira kono kuriku piavi himwe no yaku oguo rona ye kane murona he ondu icenjetie tirana kendo gitanjatia eno thimu oguo muramiona no igerwo ni ndara gita iguru
Aragitereta okigethi. Ndio. Na ndĩ kĩondu. Ino gũti ũndũ ĩngĩ kanyamũ karĩa karekeirwo haha rĩ. Gaka. Mũtikiumagara ge Nairobi. Mũgũra indo cia goro ciĩna hakiri. Na ndĩrendeirwo nĩ Mũrwanda. Ona nĩ nyamũ yumĩte kũndũ gwĩtagwo Kazakhstan. Ndĩthondekagĩrwo gũkũ. Cionekaga Kazakhstan na thoko ĩngĩ Russia. Tiga kwĩ mbara. Ino ndiri ũndũ ĩngĩka. Nĩ mũngĩenda tũigane na mbia niĩ no njigĩrĩre. No njigĩrĩre mbeca niĩ. Thimũ ĩno yakwa. Ino rĩu ona ũnongĩrangaranga haha ngobe. Ngobe ĩno ngĩrangaranga ndĩ ũndũ ĩngĩka. Rĩu barangĩte ũguo nganja. Tiga tũiganania. Yona tũirimũ mũno. Na Gathuku. Ndauga atĩrĩrĩ. Nganja igũthiĩ oro rĩu. He mũndũ wĩna nyundo. Amonia. Ndĩmonia mumagane mũtige kũritĩra haha. Ĩgatia nyundo. Acio mathiĩ itherũ nĩ megwĩtia nginya nyundo. Ya nyando. Rĩu kwĩ mamĩtaga ũguo. Kũrĩ mamĩtaga yo. Oya nyundo rĩ. Ahũra thimũ rĩ. Yathire nginya na metha. Yatũrĩkanĩire. Nyundo ĩkĩgũtha rũbaũ rwa metha. Na ĩgĩthiĩ naruo. Makĩoya magana make merĩ. Oro nĩ thimũ na mbeca. Hego. Yo nĩ nyũmũ no ĩronia thaa. Kabunda. Thimũ ĩratuĩkire kubara gĩthemba kĩu. Kuf dead. Yatuĩkire icia kaibũtĩ. Athuri acio maracemera Kabunda. Gĩra nyundo. Gĩya ngoma. Nĩ thaa kenda na 39.